Nĩ ihinda rĩtanyiheire ciumia igĩrĩ iria itigarĩte nĩguo arutwo mambĩrĩrie igeranio ciao cia KCPE na KCSE. Harĩ kũgacĩrithia wĩigĩrĩrĩki wa igeranio ici, rĩu Ministry ya Githomo nĩ yaramĩtie neti ya gũtega arĩa othe mangĩnyita itemi harĩ wuici wa igeranio, kũrĩa rĩu aciari a arutwo arĩa makanyitikana na igerio rĩothe rĩa wuici wa igeranio, onao nĩ magatacũkĩrio ikinya gũkĩrĩkana gũtirĩ kũndũ kũngĩ arutwo mangĩruta mbeca cia kũgũra maratathi ma ngungo marĩa marenderio makĩhenagio nĩ kigeranio kĩrĩa gĩgekwo. Parents whose children will be found with mobile phones in school will be held personally responsible for that action. Their children will be immediately suspended from school and such candidates will not be allowed to sit the examinations. Only center managers will be allowed to possess, and we've said this before, mobile phones during the duration of the examinations. No na kuhana uguo, Amina ugete Ministry ya Githomo ni nyitanĩire na Ministry ya Ugitĩri nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara wa igeranio ndũgatharario nĩ mũndũ o wothe, kũrĩa ugete gũtirĩ mũciari ũbatiĩ gũthiĩ thukuru kũrĩa mwana arathomera kumanagia ũmũthĩ. Over the next 2 weeks, the Ministry will work round the clock to ensure that all exam materials are delivered to the 459 containers across the country. All parents must desist from visiting boarding schools this term. Nake mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Githomo Belio Kipsang augĩte aciari nao marĩ na itemi inene harĩ ciana na kũrĩa ningĩ acakaĩte wuici wa igeranio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma Ministry ya Githomo kũhũthĩra kĩgĩna kĩnene harĩ kũgitĩra wuici wa igeranio. As early as this morning, people still try to buy fake examinations. I don't know why we believe on fake people. We spend another 4.3 billion shillings on exam administration as a process. And I've said it is a whole process. Mwena-inĩ wake, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio Goerge Magoha augĩte gĩthomo ti kĩndũ gĩa kũingĩrio ũteti oro wothe, gũkũ akiuga kĩgeranio nĩ kĩgitĩre kũigana. That the examination process is sacrosanct, it has not leaked and shall not leak. And that we do not want to politicize the examination process. To get us very clearly, we are not going to listen to what the politicians are saying. Because those politicians should even perhaps look at their backyards. Ciama itiganĩte iria inyitaga itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na Ministry ya Githomo harĩ kũgacĩrithia wĩigĩrĩrĩki wa igeranio. We have been reassured by NEC once more that this year we continue to tighten the screws against those who are willing to take our children away from us. We want Kenyans who can stand in front of the world and lead from this country. Historically, examination malpractices has been an annual occurrence, and that this is not something we are proud of as a country. The first ruins the image of our education systems. Amina augĩte to thukuru iria 30 ikoretwo ikihenania na njĩra nene igakorwo ikũrĩirwo maitho, kuona rĩu nĩ thukuru ciothe oro ũndũ ũmwe na mũingĩ. Orĩrĩ igeranio cia KCPE na KCSE itigarĩtie wiki 2 na nuthu ikorwo ikiambĩrĩria, aciari nĩ marutĩirwo mukana arĩa ciana ciao ikanyitikana na thimu kana ikorwo cigĩkuruhania na wuici wa igeranio, kuona na aciari nao magakorwo magĩkinyio mbaũ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.